Thegio mwirori witu mwende bothiete na mbere na gutwarana na ithoro yega nitwacokereria tuthi na mbere na gikunjo gitu kia mohoro ma hwaini wa umuthi angikorwo he undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro no ukijererie kuhitukira namba itu ya ethemethi neo 0721890311 kana nenda-ini citu cia kiriu mutambo-ini wa Facebook Gikuyu Television wathi Twitter TV_Gikuyu tuthie na mbere na mohoro maitu mbeu njithi na andu aria mari na wathe thiini wa kaunti ya Narok ni magunikite na guteithika na fikifiki orodomwe na wheelchair kuma kuri family ya mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta irita njira imwe guteithiriria mbeu njithi ya kwigwatira mawira thiini wa gicigo giki. Mwandiki witu wa mohoro Sarah Njoroge na riboti eno. Munyenyi wa County Commissioner wa Narok ya Rugongo niwe uramukirire uteithio kuma wi family ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Vijana tunajua wengi hawana ajira. So kuwaita katika kukusanyika katika mahali pamoja inakuwa na uzito kidogo. Sasa pikipiki hizi zitawapatia uwezo wa kuweza kuwafikia vijana pale mashinani na kuwazungumzia, kwa sababu mimi nikiulizwa hivi leo sio kwamba nafasi za kazi hamna, lakini ni kwamba mwelekeo hatujapata nafasi na fursa ya kuelekeza vijana wetu vizuri, na natarajia kwamba jambo ambalo tunaenda kuanzisha Narok ninajua litakuwa kielelezo kwa vijana wengine katika Kenya hii. Teithio uyu ni hamwe na kifikifi na wheelchairs niguo guteithiriria aria mari na mawathe ngurani. Ronald Muiwawi akiamukira uteithio uyu ni ugite ati kaunti ya Narok iri na uhoti munene wa gutigirira uthii wa na mbere kaunti-ini ni wagacira. Oho ni oritie atongoria a mbeu njithi magerie gucokaniriria andu ethi aingi niguo mahote guteithika na uteithio ucio na niguo mahote kwiyandikithia mawira na kuona ufosho wao wa oro muthenya. Ninaamini tutafungua Narok hii, tutafungua hawa vijana na watakuja kuwa viongozi wazuri sana hapo kesho. Tumuelewa bwana Gitari ni mtu anakaa kule Marekani na ako na uwezo wa kusaidia mambo mbalimbali katika kaunti hii. Francis Gitari Muigai uria urarehete ndvi ici hamwe na wheelchairs ni oreti mbeu njithi kuhimbiria thayo na uiguano riu ithurano nene irarikire na oho kumoria manyite guoko thirikari ya Uhuru Kenyatta ni amu noyo tu ingihota kuhurana na mathina maria maramagumira. Oho ni oreti thirikari gwikira rami barabara gicigo-ini giki niguo kuhotithia aikari kugunika riria mareka wonjoria thiini wa urimi wa irio na urimi wa mahiu. Ritana riria onario rikitio ni Francis Olepan ulia ni mutongoria wa mbeu njithi Naroko. Tukiwa na vijana na hii kanzu ya wazee, na nimejionea mimi mwenyewe shinda mingi sana zile hatuwezi kutatua mara moja. Sio kwa vijana peke yao, hata kwa kina wa mama, wa baba, barabara zote ni mbaya. Kwa wakati wa kiangazi nimeona ng'ombe zinakufa, na mimi ningetaka tu niulize serikali yetu tukufu isaidie tu kwa njia yoyote kuchimba mashimo ya maji sehemu hii kavu sana, ndio wale wanafuga mifugo kama ng'ombe, mbuzi na nini wasiwe wanaenda kama kilomita 100 kutafuta maji ama kutafuta nini sababu hakuna maji. Uteithio uyu wa kwambararia mbeu njithi kuma Naroko ugutumira kigina kia milioni 10. Ngiribotera metha ya mohoro ya Gikuyu TV ni njitagwo Sarah Njoroge. Thegio Sarah Njoroge ni undu wa riboti yo yaku kuma kaunti-ini ya Narok. Kungi na kwa itemini ria kugacirithia wonjoria thiini wa kaunti ya Kiambu, riu ruhonge rwa wonjoria na iganda thiini wa kaunti ino ni ruthundurite rurenda rwa guteithiriria mbeu njithi kwimathira mawira. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge ruru nwe Richard Ndungu augite ati rurenda ruru ni ruguteithiriria makiria ma mbeu njithi 100,000 kwigwatira mawira kwa ihinda ria mieri 6 iguka. Tuge muthenya munene muno hari thiini wa Kiambu County kuri business fraternity launch database tramita business opportunity database system. Objective ya system ino ni kuhota turehe andu aria othe matandikitwo mawira thiini wa Kiambu County ona aria mandikitwo to profile qualifications ciao na nigetha tuge na chance ya kulink andu aria mandikitwo, andu aria matandikitwo, andu aria marandikana mage na platform ya kunyita andu aria marenda magenda gukorwo makiandika. Umuthi ni tugukite guku Thika kuria tugwitite sub counties cia Gatundu North, Gatundu South, Ruiru, Juja ona Thika yenyewe nigetha tuke tumonie uria turagia kana tuki launch
uhoro wa trameta database, the opportunity database in Kiambu. Nigetha opportunities ici iria ikuo cia mawira nituonete andu aitu aige a Kiambu aige matire na mawira na tuorio rira turathie kwira thirikari uhoro wa andu aitu aria matari wira maturagia na mbeo igana atia na nikio turokire na initiative ino twambe tuoye data ya andu aria othe matari wira kuma kwi mama boga andu aria mundu ni athomire ni na certificate mucie na gutiri undu ekaga no kuhaso arahaso riu tukona ni wega mundu ucio oke tumuregister na nigetha tugie na database iyo to tariu ni tuonete hindi ria turaragia ni twaritie na mabulori maingi ni mokite guku na tukaria na atongoria itu na makoria atiriri andu aya muroiga ti andike ri ni andu aigana tukoiga ni turenda kwandikwo ni andu ni marenda kwandikwo marandikwo data yo yumite ku riu turona ithuĩ wi Chamber of Commerce Kiambu tuoye data information iyo kuma sub county ciothe citũ 12 na nigetha tugie ogoni andu 10,000 kana andu 100,000 tumenye ni ariku aria skilled tumenye ni mathomete kuma university colleges nacio na waria kuma aria matahotete gukorwo ati matire na certificate one emwe twina kindu turenda guthondeka turenda project turenda guthondeka iretwo economic zone. Nĩ thengio mwĩroreri wakwa mwende we uthiĩte na mbere na gũtwarana na ithũro wega nĩru ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa uge wa mũthenya wa ũmũthĩ na uge wa mũthenya wa ũmũthĩ waugĩte kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2017 na nĩ uge warĩtio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria ciĩgiĩ kũhotwo akĩaria ciĩgiĩ gĩthurano kũrĩa augĩte atĩ kũhotwo thĩinĩ wa gĩthurano kũringanaga na ũingĩ wa kura iria mũndũ akĩgwatĩra gũkũ akĩmenereria propaganda na maheni marĩa makoretwo magĩtambio nĩ muungano wa NASA wĩgiĩ gĩthurano kũrĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ mayũkĩtio hotani thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 na 2017 haha uge wa munini wa mũtongoria wa bũrũri. The first thing that our competitors needed to come to terms with is that they lost the last election. And therefore, they need to refashion their game for them to have a chance to win this election. But instead of them dealing with the reality that they lost the last election, they manufactured a lie that they lost the last election because it was stolen, which is a lie, my friend. And I respectfully want to tell them, gentlemen, please help yourselves. Because you lost the last election. You are not going to win this election by creating a lie, believing it, and then cheating your supporters that the only way they are going to win this election is if they protect their votes, which could not make them win the last election. Now, it doesn't matter whether you don't sleep, whether you don't have sex, whatever you want. If you don't have enough votes, you have not looked for enough votes, it doesn't matter how much you protect few votes, they will not win you an election. You need more votes to win an election. Tugitigana na icio ciĩgiĩ uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa mwende ngwamba gũikĩrio ro rĩngĩ no mbere ndaya twambe tũgũthũke matuka-inĩ tũmenye thendie gũcenjanagio atĩa mũthenya wa ũmũthĩ thutha ũcio nĩmwe kwa ĩmwe ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa metha ya mĩthako koguo ndũkahutie mũtambo ũcio ngona mwandĩki witũ wa mohoro ma mĩthako etagwo Ken Maina akĩrĩ standby thĩinĩ wa studio B nĩguo akorwo agĩkũmenyithia ciĩgiĩ mathako ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.